Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka ndeto cia Kieha na ndeto cia Maithori nĩ ciatũkinyĩra tũrĩ a Kenya. Ndeto ciĩgiĩ Karagu wa Mũraya na Apostle John Paul itana kũmenyithia kĩrĩa gĩakora Karagu wa Mũraya o rĩrĩa gũtwaraga Apostle John Paul kũrĩa India nĩguo akorwo akĩrorwo nĩ marigitari ake makĩria. Hĩtĩkĩra tu turn on notification yaku na gũsubscribe nĩguo hingo ciothe ũkamũkĩra video citũ. Karagu Mũraya arĩ na wendi mũnene muno kuona Apostle John Paul akirigitwo na hone biũ, na nĩ akorwo agĩtarĩria mashabiki na followers ake kĩrĩa gĩagĩkorwo gĩkĩmakora o rĩrĩa gũtwaraga Apostle John Paul kũrĩa India nĩguo akorwo akĩrorwo kana maũndũ no mega kuma rĩrĩa agĩkorirwo akĩrigitwo thutha wa gũkĩrwara mũno. Na nĩ twagĩkĩonire Karagu wa Mũraya na family ya Apostle John Paul makĩrĩ kũrĩa India akĩrigitwo. Karagu Mũraya nĩ ahithũrĩtie ndeto cia Kieha ũrĩa makĩrigirio gũkorwo magĩikara kũrĩa India tondũ visa ciao ika expire mweri o ũyũ tũkĩrĩ tarĩki 20, gũtuĩka atĩ no nginyagia magĩcoke gũkũ Kenya na makorwo makĩrenew visa ciao. Karagu wa Mũraya nĩ akorwo akĩhingũkĩra Kenya ndeto icio cia Kieha, kũrĩa akorwo akiuga atĩ ngoro ciao nĩ ihunjĩkangĩte mũno nĩ ũndũ wa ndeto ici cia kĩmakora, akĩandĩka na kuuga, and I quote him, "The fact is we are not fine. Our visa indicates that it will expire on 20th this month, and since morning we have been denied access to the hospital. We are in the airport and we have been told that we must go back to Kenya to get a new visa. The flight that is available is for tomorrow afternoon and our passport has been taken away. Kenyan ambassador in India, please come for our rescue. Afadhali sisi turudi na Apostle aende hospitali." Nĩ ndeto ciagĩkorwo igĩkinyĩra a Kenya na Maithori mũno, na nĩ ũkuona down the comment section nĩ magĩkorwo magĩruta ihoya rĩao nĩguo Apostle John Paul agĩkorwo akĩrorwo kana arĩ sawa, tondũ no makorwo makĩririkana ũrĩa maũndũ makĩhĩte rĩrĩa Karagu wa Mũraya akĩmũhanyũkagia kũrĩa India makĩrĩ na andũ angĩ nĩguo akorwo akĩrigitwo na kuokoa muoyo wake. Thengiũ mũno nĩ gwĩtĩkĩra turn on your notification bell na go subscribe. Tucemanie in our next video.